Ngetumini riri wajira gutuithia na maandiko. Mutumia niwe ware muthuri kirikaniro ngithoma thiini wa Genesis kana kiambiriria ikiri ukoraga muthuri nio ari kuo Ngai ni amumbite Ngai amumba na akimuhe mawira mari arutaga akimwira thiwe wite nyamu maritwa uthi urime mugunda no muthuri uyo Ngai akiona ona maraniria na Ngai tondu ni maraniria na Ngai muthuri ainuka na ihoru akage na ihoru ona maria na nyamu muthuri ari ona ihoru Ngai akiuga amuthondekere mundu iyo ni kiambiriria igiri akirehe mutumia riu mutumia uyu niwe wakire gwitikira tondu ni kurehwa rehwo ni koguo tiwe wa kagwethana afana niwe wethwo na rehwo ni Ngai na no yende kuga kaundu keho andu matikaga for granted ati Ngai niwe wetheire muthuri uyu mundu Ngai niwe wetheire muthuri mundu uguo kuri no matikoraga morite makiuga ni mararokera mundu Ngai no hakorota no problem problem ni mundu ungi niwe Ngai ni akuwi na niwe muthuri ucio ki o mundu ni amwe koguo niwe umwethagira mundu ria mangiingirana rimwe ugakora kwi mundu ngirora uguo wone ta mutaraiguana no niwe wi nake no kagiria kwiriria niki ni tondu ni kuri kindu Ngai onete thiini waku na agikurehera mundu ucio tu owe uria mungiguana na mungihotana koguo Ngai niwe wethagira mundu nake mundu ucio areho muiri mutumia ucio agagwitikira nehega hau nehega ndaitikira ucingo upande no tondu ni mutungatiri kono nyoka bindingitikira kuo o muthenya he mutumia roire ciana ciake ithatu aroraga ciothe hari ungi wikite giko kiu hari mundu rumeturigite kuona oya mutumia wake akimuraga riu hihi hiko andu marauga ni scam na ninyonaga ni waragio horo wacio muno ihiko ni scam asha Digiwe ni scam ni ndakirikia wira wakwa wothe tondu kinyitiragia bohi ningiri njaragia horo wa Ngai na kirikaniro ona tutarathie muno Genesis ici igiri yani wo umbirito tutatu guo thiini wa kirikaniro ugakora kihiko pap Ngai agikirehe hau koguo ni kuga atiriri kihiko kiambiririo ni Ngai koguo tungiuga ni scam ona Ngai we mwene ni scam even from the word go koguo haria twagirire thina uria twina guo munene muno Jeff na nyoka ni tondu twina andu ni meheririe Ngai kihiko-ini matiri hindi mamurehaga matuaga ni makwihota mathire mundu acemania mathina na kuguo uguo hau riu niho acokaga kuga ui mwathani uka no riri kwina mathina mangi maingi muno mundu atekirire Ngai ho so nigetha kihiko gitige gutuoneka ta kiri scam we need to fatale kurocokia Ngai ona ikoro de macemania kora macemania ndu ingi na giona nani ni muno macemania kanitha ona ndande mutungatiri nani ni muno macemania kanitha andu ingi macemania na kou ona haria mwacemanirie coka magomano manjira na magomano manjira ni wega kuga ni Ngai andu macoke kwa Ngai gutire magomano mangi manjira riu andu macoka kwi Ngai riu hindi yo nirio Ngai akwambiria kuingirira muturire wa mundu na Ngai no ugithondeka mundu angiakinya kuraga ciana ni moranitwo na mwathani na ikora ruga ra mukristiano ndagikeo yaku fufia tukari Ngai ndariho mundu angiakinya kuraga mutumia ni moranitwo na Ngai tondu we arona riu niwe wi in charge ugoro wa kuraga kana kwiyuraga mundu akoragwo oranitwo na Ngai akona ni nie mwene muturire wakwa ni kiuga angikorwo ni tukuona kigo gitari scam no nginya tungigicoke haria kiagirire kwa Ngai tareke turore mumbi tondu tugire na imagination na twa create tuona movie Nigerian movie nie mutungatiri muthuri wakwa tahe mahwana makirwo mbeca thiini wa Valentines ni ucio ti muthuri mwega what was the foundation yake iko yahanaga atia Ngai ni ahanite wega muno thiini wa Efeso akauga atiriri inyu athuri endagai atumia anyu uria Kristo endete kanitha na reke njuge ona tungeba turugamire oro hau athuri mangienda atumia ao tina mwiro uria Kristo endete kanitha no we menye Kristo ni akwirire kanitha koguo riu tumenye atiriri athuri mangienda atumia ao uguo utire kindu tangimuhe aikorwo Jesu ni agikwirire kanitha niki giki gutanginekera mutumia waku ona kana ni mahua kana ni besha kana ni ki tugi how already ugu niguo Ngai abangite na hau kenda gacoka kauga atiriri na inyu atumia athikagirai athuri anyu toria kanitha wathikagira Kristo haya ndamba kura kidogo athuri nio marerwo mende define kwendwo tondu riri hena kwendwo na ni hari pressure
Yes. Hena kono ne hari pressure. Na kigia pressure ate hewe ndo. Taru no pressure. Mutugatiri mutumia waku mukoretwo nake miaka 2 miaka 3 miaka 4 arenda tondu nyoka finia nengerirwo kimahwa kirikoro gikiragwo buke ya mabesho gwori arenda umugurire arenda umurehere arenda muthie mikawa eno minene arenda mwana wake ikare wega arenda ngari njega riu ta define wendo ucio wa Ngai wataragirio wa Ngai wendo wa muthuri hari mutumia na Kristo hari kanitha taririe wega tondu hau niho turoranirwo na andu acio ni wega kuga atiriri indo cithia hamwe muthuri akienda mutumia nake mutumia enyihie ira torana hamwe wenyihie yes oguo ri reke tuge for example muthuri ucio ndari na uhoti wa guthi wega mahua ona kana tike tuge tiga oto uhoti ona ndarenda uhoti tondu no korwo no hoti na igwe ndarenda mutumia no menya no nginya ona kenyihie koguo ri ona akekiriria muthuri wake ri akimwira amuhe mahua ri ndagirire kumwira no nginya taronore toragia tawici horo wa Ngai na ithui tariu ri ni ngurokete ketuge ni ngurokete kuhoya nyoka bini kuhoete Jeff ni kuhoete riu ri mwathani ndakwiraga o uguo wauga no guo kwika aca ndakwiraga oguo atire ultimatums ndimwira ui mwathani ndaguthaitha unginye wira undithie wega ciana ciakwa ndorere muthuri undorere mutumia undorere ni kumuthaitha nikumuthaitha uramuthaitha Ngai uyu no gacoka ugokira ugathie ona utamukirite no getikia niko kuhanika uguo so mutumia ri ndagire kona na ke muthuri pressure tondu ni ake ni enyihia no riu nake muthuri uyu ri agire gukorwo endete mutumia uria Kristo endete kanitha ati uguo auga ni agwenda akumagara togu Jeff umagarire athiethe na mathe akimenyaga mutumia wakwa ni augire ni arenda kina ni arenda kiratu ni arenda kina yes koguo muke maiguithania atiriri dinona ngia ukuguria kiratu kiria ukwendaga no ninga kuguria next month mutumia nake enyihie tikumwira ni ndakubulira riu ndongorera kiratu na ni aragurirwo kiratu ni ndiku yes koguo ni horo wa gutwarana no nginya muthuri eru kana ni agirwo ni kumenya Lydia ri mutumia wakwa ihua riri riakwa ri ni gwetha ndirona ni cia kumukenia okay riu tucoke kuria kwa andu makwa Ngai tucoke kwa andu psychology ya muthuri rimwe ndamnyitaga ora makofi ringi guku ni kuma igokona-ini riri na ni ukuingatwo githomo-ini ni mutungatiri uyu ni mutungatiri mwega na ni nakwirire Ngai ma na iria ndu mwathani ona nitomuhe cio ingi ona tarikitie no ni agoka hindi ingi bora cio sana nituriganagirwo muno tikuniganwo ni kunyita ati mutanyita nituriganagirwo ni maundu mutugathi international so mutumia ni agirire kwira ona korwo ndugukimwira ati 100% umwire ndenda mahua rehe undu wa gukorwo ukiuga atiriri na riu no menya Valentine reka tenera kuire kana ugakiuga birthday yakwa ni next month tiga gwiciria ati tondu ni rucio riu wi murakaru thiko 10 tondu ndari akwira ndakwirire ati tondu urakaririo na mbere ketuge birthday yaku ni umuthi mwai 21 warakarire mwai 19 tondu ndurona tare riu 2021 yakinya mundu atinda kuria atinda oka hwaini uria menyete na nuthu nyama nuthu kilo o uria kimenyerete na akimugeithia harigwo niki gukuguthire na mbere ni birthday kuo na birthday nduneka ati ndunamenya riu ningi ni warakara wiki ngita ithatu nigetha we eri hau ri kaba kumwira na umenye birthday yakwa ni ya next ni twina ciumia igiri amwira uguo nake riu ri nake tondu ni amenya mutumia yake niguo hana ri riu ni agirire guko ona ko ni reminder gwikira tuire hindi ya twari andu marehagirwo information na ndarama ni ekire reminder tondu ni aramenya mutumia wake ni ekite ni endete uguo ningi atumia ni mendete kindu gitagwo uhoro ucio wa kuoneka ta marathikiririo they love to be listened to koguo ri muthuri nake ri ni agire kumenya this is my wife's birthday na ni ngwika kaundu erutanirie eke kaundu mwega amutware out amurehere kindu yes na mutumia ucio ni aririkana she will remember Kituri
maundu macio ndabataraga kuririkania ona niwe waririkanaga mbere tugacoka ugatuika we riu aingira kihiko-ini ni watuika uri okuo githe ndwahika toguo kurie kuragia githe nduri na ng'ombe githe na mburi you see we kuo no muthuri riu we availability yake igatuika scarce atiriri dating gucokia hara psychology dating ri kati ko tatane gwetha ni kuhita uguo ri gutiri undu utakuhitwo naguo eni no riu rira waingira ri muthuri relax na it is like no guahana ni guahana koguo riu weta mutumia ri ni we riu gwagirire kumunya ni day by the way ni we ndina bata nake nawe juge horo cio wa ng'ombe ati ng'ombe ati kira tuli ugure irwo na nyumba na ng'ombe no indo ici ni ugaciukaga na itiukaga ni wega kuga iciukaga tondu mwinake muthuri ucio agikorwo ndari na mutumia mwega indo icio arauga ati akuguriire angigia ruteko na ndari na thayo niguo tumaga muthuri ati kuri athie agathukuma wega thayo wa kumenya nyumire handu na ndicoka handu ati ni ndiria na ni ndikoma wega itakuyuria ni ndui kurathi na mbere so thayo ucio ona kagi kau kakiroko mundu agithie enda vizuri that hug keeps that man aikara kuguo ahorerete ona kwina maundu magi ukugua mundu megitheka kwa aratheka kwa niki tondu gwake ni kwega ona ndirati ndina kiuria haria mundu akinyaga ukaigua mutumia ndaroka wega no ni urakenio ni ayangi ni maundu makiro kana maundu ma mwiri thank you wanga nudrambe itonhebe mutumia nake tondu agikaraga ta OCS aikaraga ta OCPD ndendaga nginya go smile we wakinya mucii ni mawatho kinya uguo no wathie kundu kungu kaigwa dread igwe na thai igwa bina thai na no tokwambia tuga atire hau ruga tuikaraga ta OCS yes mutumia nigetha ambie guikara ta OCS gwake nyumba ri what happens ni tondu muthuri uyu ri athite tukite distant o uria muthuri araga indo na kaundu gaka athuri please mamenyerere tondu indo ciria wena cio ni mutumia utumite ogie na ni wega kuga uguo ona iko ndurona ta kuri undu areka ni akuhoyagira agakuhe irio agakuhe thayo maundu macio matumaga wathi na kuguthereme uthereme so kiria wena kio ri ni mutumia utumite weke atia ogie riu ningi no bia kumwona ni OCS aratuika OCS niki tondu ni ambite agakuhurira thimu ukakumuoera agaguria wira mishemanio ikuote meetings ya client yes ya client agakwira ni ukamwona ni ndiroka oikara mathaa macio matatu utarakinya na ni ukumwita ni uroka ti kwenda enda gutuika OCS riu ni bitterness yabagira kuingira akaja karibu sana tuna Reverend Lydia to ndigwiciria muthuri agithie hitari ethaga mwiritu uri ofurite muno uri amoru muno na mucomi biu kwi mundu acoka gucenjia riu akihika ni pesa tukagira tinti uri athuri mutumia wahika ni a expect arore muthuri na ringi ona ni araroka wira taru ni tukire na kuria ko ni muthuri wakwa ri ngorwo ni gukira ndimuharirie ni ndimuhariria niki igitumaga agatuika ati weriria aingira kihiko-ini expectations cia rume igatuika no uria ni agia mwana wa mbere ni agia wa keri ni acenjia niki gituma muthuri we aigwe ta taracenjia no mutumia ni aracenjia okay ni wega kuga mutumia ni acenjagia ni tondu ciana ni igugutwara handu hangi ningi ri ore ciana iroka ri na niguo athuri magire ku understand ri wendo wa mutumia uthiaga tondu ciana nacio cioka kumubatara no muthuri ri uria hana even biologically ri a mwana ciarwo ri ona ndakoragwo akimenya tiga ni hari ona maracokererio ira nduka ngogikaga atia we ona ndoi ati kwa mwana ucio ni mutumia ucio hana gate kana ni iraga ngoro take twambirio hare kugianda mutumia ucio ni ira ngoro ni agia mwana ona guthiko kona wathi kurora mwana mutumia Jeff uthia ukauria ni okire ugurage thimu wina kuria uguo na ndo mwana ni okire na uguo niguo muthuri hana mutumia agia mwana ri muthuri amugiraga akamukinya nyumba ndeto iria aguthi na mbere we ndui mutumia ni agia kana ka mbere ni agia gakere maundu no maraingiha ena maundu mangi maramuthuri no menye muthuri no arabatara demands ciake irioko yes
koguo ra guthiaga ri atiriri mutumia uyu angiaga kurorwo wega ni muthuri ni athiaga akiguaga ngoro tera inama tondu muthuri uyu ri we ni umagarire wathie kuria wathie ndunamenda kumenya mutumia watindire atia tari guko nta wenya ni uraruta wira na no we uri gura thimu uri atiriri kana karadigire gakimira ri gatinda atia ikauka gä å kahå rwo kerwo atä kana nä karega kå rä a nä ko kanina wä wä ra å kamba gå thiä kå menya må thuri harä a thire na gå må ndå å ramå ria må ndå å ramwä ra atä kakwä mwana å rä ngirwo kakwä mwana å kire na fiva we oki rä må tumia å yå agä å ka må ciä rä arakora eihå rä rirwo guo ä tondå maå ndå nä maingä nake må thuri ndana na mbeca na iraingä he cia må thuri koguo nä agä rä two mä cemanio må tumia å yå nä agå tuä ka OCS hau Jeff arauga na agå tuä ka OCS nä tondå ena ka bitterness karaingä ra ka resentment kamarakara gataragota kugwo tondå gatiramenyeka gagwä two atä a ndakuga nä kå menwo amenetwo må thuri no ara provide no nä aramwaga tå maå ndå-inä tå rä a aramå batara koguo må tumia aikaraga å igå må tumia aitwo må tumia aikaraga agitumagia akimeragia undu uyu ri undu ri kirikano kiuga atiriri out of the abundance of the heart the mouth speaks kana kumana na urikiru wa ngoro rikano ni karagia to kanua ona uthio ni murakaru nduramenya rakarite niki undu kina kuguo guo ni koraga na ni hokoraga ri mundu ni akinya handu twambagiriria ruo roika ikara rogaciara bitterness na resentment bitterness na resentment iciaraga depression na depression ni uhokoraga ndeto ta iria hanikire mutumia akoraga ciana ciake koguo ri muthuri we muthuri ri menye mutumia waku ni arakwenda ni kuri atarakuona tiga kuga ati ni ngoire mbeca ati ni ngugurire ng'ombe utigagira ngiri 3 o muthenya gutire ndikuragia kuria watu ara change icio ni cio cia muthemba uriku riu ukona ati mutumia uyu ri ni murakaru tondu ti mbeca ahikagira aca ona gikore na ciana kiu tikio gikeno giake 100% gikeno giake ni mundu ramambeirie nake muturire atari kindu magikara kanyumba gataramenya kora kahana na riu mundu ni agire nginya agia indo amwira ndigugurire ngari na ngari na mburi na thenge na ndigugurire mugunda niki wendaga niwe arenda thank you niwe simple mutumia uyu ni agia mwana na agia ungi na agia ndu watwira wega muno thikirire na matumaya makwa meri ati ni akinyaga handu akagia ntaragayania kawendo kidogo agaikiria ciana muthuri onake urio ombitwo ri ni araikara akaigua ta nake atiganeirio kana nake mutumia tathire kana mutumia tathambire na o hari ndiu kane gwetha guthukia ri agakiuga hihi kireke ngetha mundu urake attention agathie gwa Fatuma akinya gwa Fatuma ri agakora Fatuma amwetereirie ugu ndwenda kina majukumu akamuyukia kai mundu akoragwo betwo atia uyu urathama tondu mutumia ni agia na ciana tondu hau niho ngwiciria andu aingi ndereti yambagiriria nyoks kuma tuhikania nawe ni ndoraga wendete ciana attention yaku ni ta muvire gwi ciana hau naho atia ni wega kuga atiriri Jeff ati ni uhoro wa kwaga gwiciria uhoro wa rucio tondu mahituko magoka iu tutaici twi miaka retagwo ya makamo na ici twi middle hau uguo ni uhoro wa ni gwetha hau niho hinya koragwo wi mwingi na mayu matuko mariuka kindu kiria giakorwo gikia bata muno hari nie nawe na nyoks ni uhoro wa ciana na riu muthuri angikorwo ihinda ria ciana iramubatara nikio wonaga muthuri ni akinya handu ciana ni ciambia kurehera nyina mbeca na itiramwariria tondu omoe nyina niwe waturaga kuo muthuri ucio ri riria ciana cirakura ikimenyaga ri we kwa Fatuma uri utari mwana koguo ri ni uhoro wa kindu gitagwo depositing and investment muthuri agirire ku invest na muci wake na to nginya muthungu gaga having your cake and eating it ni guthura is either you have your cake here umionage kana ukimirie ndugiuga ati you have your cake and you are eating it. It is impossible ati we na mucie muthaka na mutumia mwega na ni wendire Fatuma na Njeri na Akinyi aganau no nginya utwe matua ni ne ngwenda kihiko giakwa kirugama to kihiko ona ciana ici he muthenya ugakinya kindu kiria gakorwo ndigarirwo nakio ningakorwo ritaite koguo kuria njikirire muno ndigakorwo kuo andu aria nyendete muno matigakorwo andu arute tutaga nao wira matigakorwo kuo mafansi maria ndina mo ndigakorwo nao tondu makwa mathina maundu mao kiria ngakorwo ndigeirwo ri ni mutumia wakwa na ciana na riu tondu mutumia uyu ni agia na ciana ni na ciana ri mutumia ti wendo agayaga acha
tondu wendo wa muthuri wake ni wake ucio niguo uhana no uri muthuri ekaga ri athuri rimwe makoma mari a bit selfish. Thank you. Ni koguo ri ni marenda no nie ndako hoini takana gatuya undi no gwa hoinaga no haria taugaga no nie ndika utaranyona kauta mutumia karigwo kai kautora ndina tona tuwiri haha ndaire itari toro ni handu ha unyitira kamwe karaka uthio umenya kanya ta karenda ni kuga nawe ndirakuona yet mwendo wa mutumia uturago wa muthuri wake muthuri riu nwagiria ogone atiri toro nwagi uido umenye Fatuma ni arakuona Fatuma arakuona ori uratherema ori uragithu githeremaga Fatuma gucitie iri uguo ori urathi ukionaga togagia indo no Fatuma aroka na ni akumenyete psychology akamenya akuragia home kukwaje najua kuna ma stress reke ngurore na ahari kurora no arakurora na kindu gitako kwiyenda Fatuma ni arenda selfishness tondu werenda kwirora hake of course no utakenda kwirora hake koguo muthuri we na indo ira itikirira ri yes reke ndie na ndimwirie ni muonie ni ona ndikimwe stress cia maundu macio kuri athia akorio kuri anga mundu ndeire penjo kuri ungi anga bagi ni ndamenyekana ati ekire cukuru basi ndina mugira koguo amba muhanyukie mwana cukuru riu maundu macio muthuri ri wakagwa ndikwenda reke njikare kwa Fatuma tondu thia ngakoma maundu makoma kagira but what about tomorrow ciana icire ni wacietiga renda kubatara ni urethie na wira na mbeca ona mbeca ciho ri Fatuma ndari hakinya handu akwenda tondu ni kwina andu angi maragiuka koguo ni wakinya handu ucoke mucii wacoka mucii ciana itia kumenyire mutumia ni ebangire tondu mutumia ni ebangaga akamenya gwikara utari ho ugoka nginya honoku na tikwenda tiga kuigua tha tikwenda no ria gwika tikwibanga ati na mundu akwibanga na kwimenyera na kumenya ndiaga wega ngathie kigomano ngathie kiama koguo we uroka we na 70 na keni ari kiama thiaga kia ng'ombe kia mburi ni athiaga na kia mbeca na kia thoroko na ni athiaga ngwataniro na ngumbaco muthenya wake ni ebangire tondu no agire ni akoragire meciria ni na githina ni atigania uiguo no nda mathai ni make ni aramenya nduroneka riu atiga kubanga akwira heya ni riu ni ndagithie ni tugukora na hwaini ugatigerurio hehu au ugakirigwo kaindi wao hindi yo Fatuma ndagikwariria acha tondu riu mathinda maku ni makiri ate ni mathire ciana itikuhuragira ihuragira nyina ari kiama kia ng'ombe ikamuria mamu atinda atia wagakiri we utire mundu ungikuria tondu matia kumenyire men should invest in their families he andu uhoro wa tatari wega tatari hau kidogo dariria wega kidogo we nduri muthari we mutangathi ka mutangathi ndo no kiwathi mwati wenda tatari uhoro wa selfishness ngwira atiriri handu njugaga a man mudurume wothe is made to be helped kuma kiambiriria aciarirwo ateithio koguo ri na nikio wonaga haha kare relationship gera guhoro kanyina na imona ciake ciana cia rume ni klingi ona tokinya ciarie ni klingi kuri ciana cia iritu niguo na mwiritu ni akwiro no ruge na ndai na thina mwanake wa mwira ruge ona kimwana no tige no akiruga no agithomithia ukora gitina ruga na ni njui ni muri mutumia kwa ni njui muri yeni kimutana ruga no mwiritu yakwa wagire kuruga niki so mwanake mudurume wothe kuma rio kamwana is made to be helped koguo ri riria agia turana nyina nyitete nyina nguo tindata nyina nguo asikara miaka ya 20 kindu 30 hau uguo ona mundu amurehe nyumba aenda go transfer yes ni mamu wa wethaga no areka jota kuga akoragwo agetha nyina thiini wa mutumia uyu riu ri uhoro wate nyina uyu riu ningi ni atuika ena tumundu tungi ararora ngoro yake ndakuga tondu mundu mwenda kiheto rutha rwa kurira maithori no ni akurigwa atiriri ikai mami witu na niwe ndirareire gwakwa ri kai ataranyenda uria njagirire kwendwo koguo he kiundu giguka thiini wake neo selfishness no yetumaga gethe Fatuma tondu it's about him yes riu noguo niguo betwo na riu mutumia riu haha niho mutumia agire kumenya mundu uyu wakwa ni arabatara nigetha okorwo ni hwaini aingira ciana ni menya gena mundu wa guteithia ciana
nigetha uhe muthuri uyu sometime ile arenda attention tondu uguo niguo hana no uguo niguo mbirwo ni wa guteithio na nikio nginya bibilia ini ugaga ni ngumwethera muteithia wa kumuteithia maundu mothe and a woman is mutumia ni dynamic na maundu maingi muno ni onaga ciana thitira ria wega irio ni iracura na still ni arona muthuri wake ni aramwenda riu ure muthuri atendaga ri ni ati we kumunga bagia-ini ni urarora iria ritiraitika he mwana urarira ri bedroom ira ni urathikiriria na twi haha nawe no oko ni nie no tiga maundu na iria na rore atieka to kunyua riu ri mwana nake aria kwifanya ngajipanga nyinyi ko no wetu ni ndikuo murerere rito reverend to ndo na mata Friday tugite handu tukonia mwana wa kahite more important ne wa bata gukira mwana wa kairitu na nikyo agiaga na entitlement ya gutika ona mwana wa kairitu kari we ena right mundurume muritu ndari ginya right ikwari na gicajama na muthuri akorio kiuria akauga ati tondu we ni webangire ukiumagara ugithi gwa Fatumari no gikena na ukiiganira ri kurati kona dua kwa kuduonagwo ona ndoninite ona mwakari mutumia ucio wakwa ngiona kenda gia kuririra ri ungikatia akarara na kaigwa tangioraga no we ni atiganire nake no ndekwenda we atike ona ni hari mundu angiariria uhoro wingi maine na mundu mekuona ta mutumia as a lesser person toro mahado twina problem ya balance ne ajirie kahinda kariho kwari na kindu getagwo affirmative action ya atumia atumia makihana ta mareho iguru muno cua o rimwe they know wabeti haraihu na ni wega ku understand haria waumire riu ria mutumia abatirio rimwe ukikana affirmative action cia andu makaragwo to that gukagiaga na hinda tena nginya atumia mandikwo kuna no nginya kugia na uhoro wa atumia riu hau atumia magithii iguru muno riu kuracoka kuragia na consciousness igi kurarehwo irira cia kurera arume cia kumarera na kumonia mundurume ahana atarie riu ri mutumia ore ringi na uhoro wa kihiko by the way it is complementary ni ugotiriri ha ndingihota no we ni wokuhota na hatari mundu kuigua atiriri ni ndutire wira mwingi ukira uri ungi koguo ni muthuri uningi ni ambarario ningi na ni tondu wa haria arahinyiririo aroka na mururumo akiugaga mutumia ti mwega mutumia hikiririo hena kirira kana consciousness ingi ukite akuga polygamy ni njega na andu othe makerwo gutire mundurume wa mundu mutumia umwe na ndeto icio ikambarario undu ucio riu ugagituma ihiko ige na thina I wish andu no ma understand ati kihiko ni complementary we mutumia undu waku ne munene muno ni kuhoera muci waku na we muthuri undu waku ne munene muno ni kumagara na gwetha wetha ukarehe warehe mutumia na kawira kane guciaragania gurora igũthi hana na muthuri ni wega kuga na no wega twire athuri Jeff tiga gutuaga matua na andu ara muikaraga nao haria mwithiurukagira sina tabu na mutumia waku ndoi ati ni ubangire kugura kamugunda na ndonera ki mutumia mutumia niwe your conscience niwe sense yaku ni ukwiraga tigane na kamuru reke tuthie Joska reke tuthie Ruiru na akwira uguo ni auni undu ucio agutura uri wake so ni ure ndingiuga ni atiriri ni tutige kugia na mwena umwe turambararia gukira uri uki this is a complementary andu maturana mari amwe na mwakura mwina miaka 70 kana 60 mugatigu muri aya muri eri kiuria kia mwisho nigetha tuhinge kuria ni a bed of roses ona no ciri mutumia akiuma horagirwo teng ni kuri ndigwiciria Jeff no kugia gitumi ni riri andu matiganite turacemanirie mwe muracemania mutumia waku nawe muracemania na muthuri waku na turacemania na muthuri wakwa turi agima kuri kuria taumite koguo ni kuri prejudices kana kuria daumire uria kwahanaga mami witu ni kuri uria atarie nawe mamu wanyu ri ni kuri uria atarie twacemania andu agima mena magego matate tu o mundu na ringi wira koguo ni twarehe mauthi na maitu twarehe baggage ni twitaga baggage cia kuma kuria tumite koguo ni uhoro wa kunorana ni ho twirikirire Ngai andu manorane makaga kurakaranira wana ngani ni angorotaga muno no korwo ni papa wa angorotaga na riu amuria ki na riu ndeto icio ni ukukihota nacio na ndwari kuo tokorora ngomi riu papa ni angorotaga rigi ugakora atiriri mutumia uyu ri ni ahiukagirwo maybe
kwao kana wamwira kaundu na nduguthukite ri ni astuka no korwo baba wao ni anegenaga kana agutukaga kana kwari bara kwanyu no ko gutiari ko gudura understand so gutiri 100% andu ni guthondeka kihiko kiao magikiranagiriria especially gukiraniriria makirekanagira mwahitanie ti gutura mundu o haria mwatuire mo andu mature mendane na makiraniririe na marekanire. Thank you very much. Twakinya Shesheni hakuhe nawe.